Aya nĩ maabithaa 21 arĩa mararĩire mĩhĩtwa ya gũtungata bodi-inĩ ya mĩthubarĩ ĩtatũ kaunti-inĩ ya Nyandarua, mwaria thutha wa mwaria akĩranĩra wĩhokeku wake wĩra-inĩ ũyũ. Maabithaa aya mahetwo wĩra nĩ thirikari ya Nyandarua rĩrĩ thirikari ĩno ĩkoretwo na mũtaratara wa gũbanga na gũtabarĩra maũndũ matiganĩte megiĩ ũtheru na ũtheremu wa taũni ici. Tũrarĩ ona municipality ĩmwe ĩtagwo Ol Kalou, na thutha wa gavana witũ na county assembly kũruta wĩra hamwe, tũragĩa na municipality ingĩ igĩrĩ, ĩmwe ĩtagwo ya Engineer na ĩyo ĩngĩ ĩtagwo ya Mairũ Inya. Gavana Kiarie Badirisha oigĩte maabithaa aya megũteithia gũkuhĩrĩria motungata ngũrani ma thirikari kũrĩ mũingĩ wa taũni cia Engineer, Ol Kalou na Mairũ Inya. Twahota gũtwara ũtungata hakuhĩ nao wa gũthambia taũni icio, wa gũtheria taũni icio, kũbanga ũhoro wa ũkui, kũbanga ũhoro wa ũrigitani, kũbanga ũhoro wa thoko. Kaunti ĩno ĩkoretwo ĩgũmĩirwo nĩ thĩna mũnene wa ũramati wa gĩko kuma taũni-inĩ ngũrani, na rĩu maabithaa aya nĩo mehokeirwo gũtabarĩra mĩtaratara ya ũngania wa gĩko gĩkĩ na kũgacĩrithia ũtheru hamwe na kũmatha mbeca makĩria cia gũkũria mĩthubarĩ ĩno. Nĩ kũrĩ ũhoro ũkoretwo ũgĩthumbũra bũrũri ũyũ witũ wa Kenya, na to bũrũri wa Kenya, nginya nja ya bũrũri, wĩtagwo wa waste management, gũte gĩko either solid kana kĩa liquid, na bodi ĩno ĩna ũigĩrĩrĩki wa kũ make sure atĩ takataka iria cikoragwo mataũni-inĩ maitũ nĩ ciehera na taũni itũ nĩ yathera. MCA mbunge-inĩ ya kaunti ĩno na makĩria arĩa marĩ thĩinĩ wa mĩthubarĩ ĩno nĩ matũgĩrĩtie ikinya rĩrĩ nĩ ũndũ maabithaa aya nĩ mekũmateithia gũkinyanĩria tabarĩra itiganĩte cia ũkũria. Mĩthubarĩ ĩyo tũrenda ĩkorwo ĩgĩthiĩ na mbere, ĩtuĩke taũni, ituĩke nene, okorwo nĩ drainage ithondekwo wega, okorwo nĩ beautification, taũni cithakare na ciagĩre. Maabithaa amwe arĩa twaranĩirie nao nĩ matarĩirie wĩheani wao wĩra-inĩ ũrĩa mathukeirwo. Mwaka ũyũ ũngĩ ũgĩũka, tũgũthiĩ rĩu marathon kũruta mawĩra marĩa tũkoretwo tũkĩbanga in the CIDP, in the municipal plans, na rĩu ona twĩna process ya kũlauncha ISUD ya Ol Kalou, na nĩ tũramenya ona Mairũ Inya na Engineer nĩ tũgũthondeka plan yao nĩgetha mahote kũ-implement maũndũ marĩa me mbere itũ. Handũ-inĩ ya Kameme TV kaunti-inĩ ya Nyandarua, niĩ njĩtagwo Francis Mwangi wa Wawĩra.